Itura-inĩ rĩa Kahuho mwisho wa Rami wodi-inĩ ya Mount Narok nĩkuo mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa ũtukũ wa gũteng'erania kũrĩa nyũmba ithatũ imundĩtio mwaki. Ira ithaa rĩa thaa 11 ndĩ gũkũ mũciĩ nĩ kũravamĩirwo nĩ imwana cia Maathai maravamia na maranjinĩra nyũmba, indo irarĩ nyũmba na documents ciakwa na nginya taitũ cia mĩgũnda na bathi cia ciana na documents ciakwa. Maratugirĩrĩria biũ kũrũga mũrĩmo ũyũ marĩngĩ biũ maratugirĩrĩria na maranja gũtwĩkĩria nginya mĩguĩ na thimbo. Ithuĩ nĩ kũra tũrorire rĩu niĩ na ũracokire gũcina nginya nduthi yakwa nĩ mũndũ nginya njũĩrĩtwo. Nĩ thĩna ũrĩa aikari aya magiritanĩtie na ũici wa mahiũ ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya kũrĩithia thutha wa mĩciĩ ĩrĩa ĩhithũkĩirwo kũiywo mahiũ. Nĩ tũgianĩte na Maathai kuga tu tondũ andũ aya nĩ mendete kũrĩithia mĩgũnda itũ tondũ gũtirĩ kũndũ monaga tũngĩmatwara. Mararongoreirie gũtũiyĩra ng'ombe tondũ cia my brother ciatwarwo mũrĩmo ũrĩa no marakinyĩria o mũrĩmo ũrĩa na ithuĩ tũrakorwo twakinya twacithara twacitwara kambi. Tũraikara na wagagu tondũ ona ndũngĩkoma maroka mũthenya maroka ũtukũ ũraikara mara maku mahana ta maĩ. Ona kũhana ũguo anake kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Kabii nĩ meyeheranĩtie na mĩtugo ĩno ya wĩkinaĩ makiuga ũici na waganu ũyũ ũratabanirio nĩ nyanake kuma matũra mangĩ. Labda ni watu wengine ndio wanatutokea kukuja kutupiganisha ambaye sio sisi, na sisi tumekataa mambo ya vita na tunasema tunataka amani. Kuna wale vijana wako katika town ambaye ni wafuta bangi, ambaye ni vijana ambaye wanatumia madawa wa idlers, watu ambaye hawana kazi. Wanaposikia furugu imeanza na hawa wanachukua hiyo fursa ya kuchoma manyumba na kuharibu mali za watu. Anake acio maracinire nyumba ciene na andũ acio maraire mbũri mũtũrutĩre matũcokereire citũkũ kũndũ gũkũ. Rĩu aikari aya Kahuho maugĩte mĩtugo ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kwa ihinda na yanacũngĩrĩria ikuũ, rĩu makĩenda thirikari kũgathĩka kambĩ ya borithi itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ kaimana. Ahoya tu thirikari itũ mũtũigue o harĩa mũrĩ mũtũrehere security ũkũ mũrĩmo tondũ security noyo ũgitĩri noyo tũngĩhoya tu mũtũrehere. Rĩu niĩ ngũragia atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ thigari cia kĩroha na cukuru gũkũ gwĩ cukuru ĩmwe tu kĩrathi kĩmwe gĩkorwo na ciana 100. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũico wa Rami Mount Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.